Kĩmera gĩa gĩthurano nĩ gĩkuhĩrĩirie, na nĩ mahinda marĩa kaingĩ ateti marutaga mĩario ĩngĩcũngĩra rũmena na mũthia-inĩ ngũĩ. Ateti anana nĩ mahingũrĩirwo thitango gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka, no Seneta wa Murang'a Kembi wa Gĩtũra na President Uhuru wa Kenyatta marenda mĩtaratara mĩandandũku ya kũng'ethanĩra na mĩtugo ĩno. Reke wĩra ũcio ũrutwo nĩ arms icio ingĩ cia thirikari, angĩkorwo nĩ ĩno ya criminal law ta ĩno rĩu andũ maranyitirwo nayo, acio mararĩ igoti ũndũ wa, wa, wa ĩyo ĩtagwo hate speech ĩtuĩke nĩyo ĩkũhũthĩrwo. No Kenyan will have the opportunity to incite another Kenyan against each other on the basis of religion, on the basis of ethnicity, on the basis of clan, and not face the full force of the law. That we shall not allow. We will not allow that breeding ground, and I will not allow it. Ndereti ya arĩa maikĩtio ngono na thitango ciao ĩgĩthiaga na mbere, ũrugarĩ wothe rĩu ũrongoreirio komishoni ya ũiguithanio ĩrĩa wĩra wayo nĩ kũnyitithania Kenya. Wale ambao wanatoa matamshi ya ku, kuleta furugu na vita kati ya Wakenya, lazima mtashughulikiwa jameni, lazima mtashughulikiwa tu. Kuma ĩthugundwo, komishoni ĩno yamũkĩrĩte macira 900 no no macira 20 makinyĩtio igoti-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagathĩkĩrwo iherithia kũringana na watho, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ aingĩ mone ta komishoni ĩno ĩtarĩ magego. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga moneke ta matarĩ na magego, tondũ njiguaga makĩaria mahinda maingĩ, makoiga nĩ mekũnyita ng'ania, mũndũ agatwa ngona atĩ nĩ maroiga ũguo, no niĩ ndirĩ ndona mũndũ ona ũrĩkũ atuĩkĩte atĩ nĩ akinyio harĩa mũico, nĩ atwarwo akinyio karũrigi-inĩ nĩ NCIC. No njiguaga makĩaria mũno, makauga nĩ tũgwĩka ũũ, nĩ tũgwĩka ũũ, na rĩu nĩ twagwo nĩ kuma hau. The courts have always refused to listen to us. One wonders whether the courts will wake up to reality when the whole country is burning. Kiumia gĩthiru, komishoni ĩno nĩ yathire Moses Kuria na Kimani wa Ngũnjiri mekinyie mbere yayo, no kũng'athia kwao harĩ gwathĩkĩra watho ũcio nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa komishoni ĩno ĩtarĩ na mahinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.